ndeto iria ndimuheaga nicio thamaki wa Ngai no nyite hau wega ndimuheaga uhoro wa kundu tugathie na he kaundu kamwe ngumumakia nako ndiramakirie seneta nako tukona aramaka muno ndirona aga kwamba gukoma tondu meciri ni makerecirege ni ngakorwo ndi Bishop Matuini hwaini ndo ndiramwirire ndigakorwo atoire oyo guo hwaini ndo ndamurire twakinya andu acio othe wona ngihunjiria uhoro ndemeregagiriria kwa Ngai ti kwandoroka thikaimbaga guti kwa mami mungigoka kwa mami ngakorwo ndio munene wanyu no ngamwatha bado no tungigakinya kwa Ngai ithuothe ni kuiganana tukaiganana maru mothe ni guturia tugaturia tuheo mushara wa wira uria mundu arutaga koguo horo uyu muona ngimuhe na passion na ngimukuma ringi muno ngamukuma muno na ngamutindika muno nginya kaigua muthuri ucio ni andindika muno wekirireria ndikwiraga guo nigetha guka gwitu thaa ici kuongererwo na mutumia ungi ni bara tondu mugunda ni munini ona ra methutha witu kwenda kuhikania no gugucirwo arahiki ucio keikarage ku guciara ni thina nyongerera mwana ungi makagairwo ku riu ucoke uthondeke we uikarita hagoka gwitu na niguo kinya kugia mwana ni thina ndenda gukwira we guku ugatonya Matuini tauga amen ndore guku ni undu wa Pastor Mureithi kana Pastor Sa kana Pastor Bull or any other clergy we guku nigetha ugathie kwa Ngai koguo maundu maria turakwira haho kamenya ti favor turagwika ni gukuhe turakuhe ki shafi ya muoyo ti favor turagwika ti guku entertain na woko ndugeciria woka gutukenia no you cannot please us you cannot we haha ukona muoyo atene na tene na koguo nenda wakomwo ni kiugo kia Ngai tondu ruhiu rutemaga mena eri na igwe torwa gutindika muno wimenyerere muno kurakara wimenyerere muno guikia moko tondu uguo niguo mundu athiraga he ndi nogo ciakenire muno tondu wa mundu wakua mwene mugunda nogo na babuni cikigosha muno mwene mundu ni arakuire uracigiragia uracikagiria mahiga to ici atonyaga mugunda mundu agacihura na mahiga agacihura muno na mahiga i mugunda riria ciiguire ni akua cigikabati cikiuga mundu uri ogiragia tutonya mugunda riu ndari ho no thutha wa mwaka umwe cigethi kurora irio iria ireaga itiakorire irio cikioria neke irio iria tuthukagia citari kuo cikiora mundu ura wakuire niwe wari mwene mugunda niwe wari maga koguo ndo mwakenete ni gukua gwake mwakenagira kuhuta riu ni cianjia gukua one after the other riu cikiugaga ni kaba ngiaturira tuikagiria mahiga na tukona gia kuria tondu agikagia mahiga no twekaga atia ukira uguo akuire riu twina thayo riu tutiraikerio mahiga no tutire irio tizo ciothe thu ti bara yothe meant to finish you asa magerio na morito rejection and rebukes they are not meant to drown you they may be an MC master of ceremony to introduce you to a new dispensation to introduce you to a new level amen mundu mwana njirire ira tuhoere kana gake ni kareka kigeranio mwaka uyu kia 80 na arajira Bishop I believe in you wahora mwana wakwa no akahituka ndamura mura ithu thank you muno ndo akunjitikia tondu kama maduka maugaga believe in God you shall be established believe in his prophet you shall prosper ndamura niwe kitaga muno gwitikia ni ta munabii no negoda gukura wire murugu athome nete na te arimu na rumirire curriculum na syllabus otherwise gutire mahoya mangituma mundu utaraigwa mwarimu ahituke tutikithia cukuru tungioega ndege ithuothe tugathi Vatican twakora baba mutheru atwikira mitho oguo tugoka na degree hakuna kitu kama hiyo othi kwa Benihin othi kwa TDJ uka kwa JJ kama husomi no ukagwa ogukihoya koguo hena wira waku wa gwitikira guthikiriria kwihotha gwe sacrifice gukomwo kuheo igaranio kuheo cards kumakirwo gucokerithio until you become perfect mundu mwenega amen to the book of Psalms chapter number 51 niturige kundi kiado itahoyaga na mundu othe utahoyaga character number 1 ya mundu utahoyaga ni Big G andu aria matanukaga Big G every minute aturaga ogua mundu ucio ti muhoi tondu ari kihoya ri nena indo kanua riu na ni maingiraga nacio kanitha na yathira cama akamandikiriria giteini ani mundu mugima ni tondu ndari hoyaga amandikiriria giteini mundu ungi nake serious akihoya ikanyita nguo yake riu marura marutuko na mundu tahoyaga na tene muno
ndi mwanake munini tondu ndereirwo kanitha wa mai maingi twina mubea nikio twi nyimbo cia gikurino no nini ni wakwa wothe wa uyuthi ndathomaga na kurino tondu kanitha witu ndware yuthi twakoragwo na mami na mutumia my brother ngona ndundu iyo ni andituhira riu he rwimbo inaga atiriri matuko macio inya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge kai mutaro rwimbo kai ndari kuu nyiki hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matihoya mundu kurathimwo na gukena mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na hinya wa andu aria mehandite umaga kiugo-ini kia Ngai kuhoya na gukiriria mundu kurathimwo na gukena ni mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na gukena hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matioyaga mundu kurathimwo na gukena ateneke atia ni aroge matihoyaga koguo thiini wa instead ya kuhoya makorwo na ndeto nyi umuthi kwenda gukuruta kuhoya especially andu aria matoi kuhoya na matahoyaga na andu aria ngiriu andu a kawaida tanie aria me ngoro ya mundu itoragio itindikagwo ni maundu gatindikwo ni thire gatindikwo ni family gatindikwo ni mutumio gatindikwo ni muthuri gatindikwo ni mwendwa no gekora riu nginya kuhoya situation haria gukinyitie ateke situation haria gukinyitie nginya kuhoya ndungihota and that time comes ihinda riu gutiri mundu ritakoraga ona hujia aria nene muno thiini wa thi that time comes no he ciugo ithatu tu kana inya ngoda gukuruta kuhoya ihinda ta riu iria ihonokagia mundu ugwati-ini. Can I tell you something? Mundu o wothe mandiko maugaga, I don't know how to put it, gutire mundu kihota kuingira nyumba ya mundu karao arute kindu kuo atambite kumuha. Mundu manoga amen. Mundu karao ndungiingira gwake ume na kindu. Sincerely speaking, niye gwakwa ndungiingira fiu ume na kindu itari muohe. Arume ayo urona haha ungiingira gwake kuruta nginya radio atari muohe niro ngimenya gwitwa mundu rume niki bara na resistance iro ngetungana nayo nikio mandiko maugaga nigetha kwa mundu karao gukuo kindu no ambire kuohwo nigetha ngoma aku attack we mu Kristiano no muhonoki apaga gukureherera maundu ma gukuraga kiroho wambe okue slowly kiroho hari andu sorry to TV ni ndikuga ni yako no tondu tugicagi gwitu nyumba ciari cia ndoro andu mahuragira rufito ni mu nyumba cia ndoro mundu ahuragira rufito mona no ndoro gakindiro gatagati kwe family eho yotire mbito icio kahora magakuraga rumwe magota wairi mundu gere rungi makaruga gatheri finally ruthingo rwako rurungiona ni rwa ndoro ti rwa ihiga riu gwitirania mundu aharukaga naruo no rwakuritwo kaha uguo niguo ngomekaga ngoma mbagiriria na koremi kani agakoingiria uremi-ini akoingiria uregenyuki-ini akoingiria uregani-ini agako weekend riria agatua gukugutha ndugakorwo na ruirigo ndiraririe na mundu umwe reformed muici reformed watigire kuiya ana muwe ko hindire mokite kanitha akinjira kuiya gwake kwa mbere uici wake wa mbere aire itumbi akiri akiona nyina ndanamenya hindu ngi agitumwo nduka agitura sukari karima akionga na akiukinya we muonge na ndumenyeke hindu ngi akiya shade ya nyina na ndamenye agithia kurite kiroho mwena-ini wa uici agikura kiroho mwena wa uici agikora gukurera vibahati finally endire up gutuka unarmed robber muici wa mucinga tondu arathia kurite
no foundation ndirathondeka ngoma mbagiriria hanene muno ani gukufundithia muno muthi ngoma ni very patient ngoma no akubangira kwanjiriria umuthi kahora no agakuraga 2022 December kerea hagira umuthi ni ragatengura na ni kuigwa ngimura rendo-ini no mugeithani na mundu ogu akwira njitagwo James na njitagwo Jennifer thina waku ambie hau tondu no uma dedicated ni ngoma terera mukanyitana utoro waku no wathira either wajia kumeria dawa cia stress kana cia kindu kingi orira mwageithaniri kuri andu menjera ti tondu wa kindu kingi no mundu macemanire kimura Ameri Amwangi thina ukenja hau na ngoma ni amakite ti muthenya ucio ni aguguikaria ihinda inene agigakumania haria gakumaniria. I put it to you, Daudi mundu wa Ngai ni amenyete maundu maya na akimenya kuhoya ihoya riri ndienda gukuruta thiini wa Psalms 51 verse number 11. Read for me. Thaburi 51 muhari wa 11. Ndukananyingate nyume hariwe na ndukanathengererie roho waku mutheru. Ati ndukaneke atia thengereri na ni arekia Daudi tondu umuthi oh my God ni gwitikia Ngai ni akureka ngufundithie tu inuke na kindero inuke na kio. Daudi ni akinyete kumenya kuringana na verse 1 verse number 1 Daudi he maundu ekite nathi mbere ya Ngai amura ti kuigirirwo oguo niguo na riko no tuthomere verse 1 nginyiria wega waku nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo mathamaku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke. Verse 4 we niwe njihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru ogwo tikuigirirwo na arata kumuratirire baba nyeni ndoragire muka wa Uria ne ndoragire Uria ngioya muka tikuigirirwo ona thaici turaria mama ucio gwakwa Bethsheba ona to gwakwa nginya ihu ena reo na toguo wiki ni njokete ngacoka ho ngoraga murume koguo kone gucirithirio ngiracithirio murder, fornication and impregnating. Icio ni charges cigana yona kone igoti-ini angirathitangirwo charges cigana kuraga kuoya konana nake kimwiri na toguo wiki akahira ihu andu makanegena guku thu cia Daudi kauga no mundu uyu ni moru mundu uyu we agakora Ngai kando kamura weri muthuri we wa matha maingi no guo raigua oguo raigua na to ni joy we moru arakara koja mwiraga marakara maku ni joy matire gethi to ni ndana igua ra wekire ndurire iria ingi cia bingaga Israeli riu ndakuhoya undu umwe ona njikiti oguo ni ndoko undu umwe tu ndukana nyingate hari we kiu ni kia mbere ndukanyingate na rekona uhotage kwira Ngai oguo tu ona riria maundu me maritu ona riria wateretha ona riria rituheirwo ona tugudu ngihota kuhoya ugathihe Ngai ukamwira ndoko gukura undu umwe one ndukana nyingate hari we reke mau mangi tuhando ndio area ndio tondu ngihitia onyingate hariwe kuria nja kwina thina munene muno na ni ngunda kumwira iritu aitu kuria nja kwina thina munene muno anake kuria nja Ngai kwina thina munene muno nja yao Ngai kwina muthiro I don't know whether you know ndirakwira kimera giki turi no tuhonokirio tu ni roho wa Ngai guikara hamwe na ithuĩ. Daudi ni arorete akona nginya thu cikire mungetheire wa mbere murutira Ngai arutaga wera hindi yo ndingenda rute riu
tondu amwira atiriri ekaga atiriri Ngai arakario ni andu no kuhereheraga ehera kamutigira thu ukaigua ita ria Isiraeli ria memendo kumemendo ona umuthi Ngai ndari acenjia iyo no kuhereheraga misfortune ciria wona cigitukora Ngai ndakoragwo herete giti-ini ni uthie heragio guo uthio tu angikeheria na nikio mundu mwarainire rwimbo rurangenia muno arera Ngai ndirira githithio ukenete yokenete usaja murekoro yakwa Ngai ndirira githithio ukenete ucio ni mundu wina hitho ya Ngai tondu Ngai no kwehera hindi Isiraeli no kumahugukira magathira ona umuthi reke ngwire borithi ti ati itikui ni roho wa Ngai ukugiteire Ngai orohero hanini ukirara thiini ti ati malaria matikui aca ti ati mukingo ndukui ti ati ndwikaga uria gwikagwo ukoneka ehe no roho wa Ngai utwaranaga nawe nginya rumu uguo niguo kunyitiriire angehera uguo ni wararaini kwa ARV oh my God akimwira atiriri ndukanyingate hariwe hau kienda hakauga atia na ndukanjehererie hau niho kihunjio giakwa kiri roho waku ndukeherie roho wa mundu roho wa Ngai niguo attachment ito roho wa Ngai niguo cover ito aya my son eskuru thaici even my daughter too me boarding matire mucii no matitigete gutuika akwa tondu roho wakwa winao na ngirwara mwana wakwa cukuru ndengihurira neighbor ona matingihurira wa Kenya te mwana bishop ko ni murwaru they have to reach me tondu mwana ucio undercover ya roho wakwa ona distance ikunene undercover ya roho wakwa ona Nyeri akafetwo ni ithe tiarimo cukuru ya hingo akainuka gwa ithe tondu muingatite kauma hari ni roho wakwa niguo muhumbirite taithe na nyina nikio Daudi ni amenyaga ndikwenda kwehera hariwe na ndukandunye roho waku tondu riria Ngai eheria roho hanini uguo augucie tu mundu atuikaga irrelevant na rekei ndimwire mama period mbere ya Ngai ndioi kana ni uri wa experience one day Ngai ehereire mundu thomai maandiko muigue Saũlũ ehererwo ni Ngai tondu wa kuria nyama ya kigongona tondu athire kuruta igongona ria ngoima nigetha guthio mbara Samueli agietererwo oke athece ngoima iyo na mirongorerie Samueli agicererwo igongona-ini ringi Saũlũ akitonywo ni urimu we ni muthamaki ti muthinjiri kiuga nengereria yebodi rehe nguo ya igongona tariu ati njererwo ni guka haha njererwo ni guka erio ndiuge rehe nguo iria aharukie nguo ciakwa nowe muthingi nowe maita ngobia iria mwana erio ndingirite haha uguo kana gicuki agikaga mai uguo kiminjaga mai matheru kirathimanaga na mai ma baraka gicuki okite uguo kana mirugi ena nguo ciakwa Ngai akirora Saũlũ iguru ona muhete othamaki akieheria roho wake he Saũlũ aweheria Saũlũ athire kanitha hekaru akihoya ndaiguire Ngai akigwa no breakthrough hindi ora wamuitiririe magutete kwa Samueli ni akuire agethia keya indo cia mahoya no geici ciakagia ufani kigeria guthaitha Ngai na ufani na ufumba na udi Ngai ndaroka akioya nyamu cietagwo Urimu na Thumimu Ngai ndaroka akigeria guthitoroka iyo kira kiroto-ini Ngai ndaroka ekorire kwa mundu mugo kwa Edomu mutumia ni kwathire Ngai angikuherera ni kuguruka gurukaga Ngai angigutunya roho wake you are frustrated riria riothe raigua tongeia riraigua tongiguruka riraigua tongika kiundu kiaganu kana kiuru ni haria kinyitio ni maundu thiaga mbere Ngai ukamura ni kuhana uria kuhana no ndukanjehererie roho waku tondu ehera ni ngwikora kundu kuru hey Saũlũ athire kwa mundu mugwekirite makuo akehaka uguo ta kihenjo na ekira makuo ana kihenjo fiu kana macani agikinya kwa mutumia uria kumbe mundu mugoyo ni aramenya Saũlũ riria aririe akimwira ndirenda kwaria na Samueli orirenda gweterera akiuga Samueli akiumira haria athikitwo
mutumia ucio agita roho wake Samuel akiuma mbere-inĩ akĩrũgama kĩũria Saũlũ wĩkĩte ũũ nĩkĩ na ngati ndagwĩtĩrĩrie maguta nĩkĩ kĩragiri akĩmũruma akĩmũkoma mũno hau nĩho mutumia amenyeire ũyũ nĩ Saũlũ akĩmũria ũhenirie nĩkĩ mũthamaki akĩmwĩra ingĩkũrire nĩ niĩ nĩ kũrora ũngĩũri Saũlũ kuma hau Samuel amwĩrire rũciũ tũgakorwo nawe ngomi-inĩ. That was the end of Saul. Barera rokira gũthi no kũragwo rokirwo to Samuel amwĩrire we nĩ ũndũ wa gũthumbũra gũka kũngiria ngome onire katoro gathi kũnyita ũkanjĩta we rũciũ tũgakorwo nawe kũrĩa gũkoma. Saũlũ akuire ũguo athi bara-inĩ oragirwo hamwe na ariũ ake mũrũ wake Jonathan. Roho wa Ngai angĩkweherera you are doomed for misfortune. Oya moko maku igũrũ ĩra Ngai o rĩu ndũkandunye roho waku ndũkandunye roho waku ĩra Ngai ndũkanandunye roho waku ndũkanandunye roho waku ũcio ũngĩehera nĩ wathira twakaga anda roho tũoparĩtaga anda roho angĩkorwo makanika nĩ moĩ ngari nĩ ĩrĩ roho monaga super makauga ĩno ĩ roho na nĩ ngari ĩno ĩ roho ndagũra makĩrana hĩndĩ ĩngĩ Naivasha wona warũgamio tiga kũrega kũrũgama wageria gũthi rĩu manengeretwo Subaru ĩno nĩ Tiribeka na Outback ngari ona ndũngĩthio nako ĩtagũkinyĩrĩte nĩ ũrĩa ĩro na nĩ ngari na we oparĩtagwo ũtarĩ roho na wĩ mũndũ. You are not operating under any spiritual cover ya roho wa Ngai. Daudi akĩra Ngai ndũkanyingate nyume harĩ we one reke njikare harĩ niĩ tondũ nja kwĩna ũgwati na nĩngũmũhe karũgano ndanamũhe rĩngĩ kaingĩ ndingĩririkana wega nĩkĩ Alvin my son mũnini athũkirie nĩ gĩciko aikirie video deck-inĩ gĩciko ĩkĩmĩcoti yothe ngĩmũguthũkĩra mwana ũcio ngĩcuhana makai ngĩrũgamaga ngĩikũrũkaga ũguo tarĩ cicu ũguo ngĩcoka ngĩhũra rũhĩ rwa na thutha mwana ũcio nĩ arakarire mũno nĩ kũhũrwo nĩ niĩ akĩrĩra kĩrĩro itaiguaga ta nginya rũrĩmĩ nĩ rwekaga ahinganĩte nĩ kũrakara akiuma akĩhingũra gate na kĩjanda dini meenda nĩ ehera harĩ niĩ nĩ anjigania agĩcomoka gate-inĩ ya soja agĩthi na kũu na niĩ ngĩikara hau nja ndagĩka ĩmwe akĩona ngui maroitering dogs na kũu kĩngui kĩra gĩ-stage niĩ ndonire ningĩ mwana ũrĩa ũgĩte dadi acokete ngĩkĩmũtũ ngui ĩrĩa ndĩrĩ ndĩngĩamwĩkire tondũ na rĩrĩa arakarĩtio nĩ niĩ ndathiĩte hanene na ithe arĩa within harĩa ithe arĩ amwanyu mwatu ũgũthi nĩ mũthiaga kũndũ ona ũngĩkaya thoguo ndangĩigua nĩ ũthire mũno kũrĩa ũrĩ ona ũngiuga dadi ndangĩigua nĩ wĩtwarĩte distance nene mũno. Daudi ona gwathi atĩa ndĩmwĩraga mũthenya ũmwe Ngai endire kũnina Daudi kũmũingata biũ kamũra ũthikĩrĩria nĩ ndakĩmenya we mũrakaru mũno nĩ marĩa mothe ngĩkĩte no ndĩ ũndũ ũmwe ngũkũhoya mũthenya ũmwe nĩ mwega ndĩ gwaku gũkĩra mĩaka 1000 ndĩ nja ĩka ũguo ndua mũrangĩri tu ndĩmũhunjĩria haha kaingĩ niĩ ndua watchman njikarage gwaku mũrango-inĩ na ndenda mũrore haha njikarage gwaku mũrango-inĩ ndĩ watchman mũndũ ũyũ we nja kweri watchman ikaraga na nja kana thĩinĩ. Daudi nĩ oĩ hitho ya gũikarania na igũrũ we nyingata nĩ sawa no ndũkanyingate nja reke ngorwo ndĩ soja. One, this is a principle. Gĩtonga kĩa mũciĩ gĩkiuma soja nĩwe ũkĩonaga gĩgĩthiĩ ĩyo hingũraga na gĩgĩcoka nĩwe wa mbere kũmuona koguo Daudi nĩ amenyaga gũtirĩ kũnene ũthiĩte ũkiumagara Ngai no ndĩkuonaga no gĩcoka rĩgeraga haha koguo we ndua soja githĩ ndauga nĩ wanyingata reke nduĩke soja ona ũtarĩ kuo niĩ ndĩ o gwaku ona naumagarĩte ndĩ o gũkũ to mũthenya ũmwe nĩ mwega ndĩ gwaku gũkĩra mĩaka 1000 ũnjikĩtie nja kĩnjikare haha na nĩ kũhoya airĩtu aitũ tiga gũthiĩ mũno maũndũ marĩa mũrathoma magathĩti-inĩ they are very scaring what young ladies are doing. Gatheti ya ĩrarutirwo page ng'ima ĩyũire ta airĩtu arĩa moragĩtwo within the span of 2 years mũrakua taito no mũrakua ta rwagĩ. I think you are so weak na inyuĩ mũgatuĩka ma gold digger mũndũrũme akũgeithia next minute ni 71k ni 73k you have love for sale amaitũ maumaga mbũri inyuĩ mũrauma thambutha na matumbĩ na nyanya na hoho pilipili hoho amaitũ maumaga mbũri you have become useless na nĩkĩo gĩkuũ kĩanyu kĩrigainie na inyuĩ mũhanĩte rwagĩ rũragagwo na cati ũguo
rwage ruragagwo na ngasibu tondu gukugeithio guo tu. I'm James, I'm Sophie, tucenjanie namba madigo kinya memburi Bay ni save na 1k na kinya tutio ina datu ka Bay na dakika sigana kadatu ka gaitha kio katu wa mundu Bay kwani kukusalimia karife kiwa gaithia umesalimia bank roho wakaye hera iguru ryanyu, you'll become useless. Roho wakaye hera iguru ryaku, you'll become a commodity for market. Amaito maumaga mburi, amaito maumaga mburi ngoko kiro citumia arame guku maumite mburi na merende kuma mburi, ona iretu arame guku mekinyite merende kuma mburi mburi ciokikia ire hamwe ike kianagia ruce ithejo ike hehagio ruce kwanyu ndige ngumo njega inyuĩ kwanyu gũgokwo rĩ na rũracio rwaku rũkoha Africana rũarũngĩ roasters rũarũngĩ highs ũharũkĩirio magũrũ rungu rwa metha ya mũkawa hĩndĩ ũrahika kanengerwo mĩtĩ ĩtoĩkaine kana nĩ ngoima nĩ harika kana nĩ mwatĩ ĩkaine rĩkĩ kĩu akua coka reherwo TV na mĩgeka indo iria ciarĩ itwarĩrwo thoguo cirehagwo gwaku harĩa ũikaraga ũracĩirio bote bai haheragwo nĩ icoke thutha cioke ikĩhũraga nĩ ihũragĩra gwaku rĩrĩ icokagĩra thutha rĩrĩ igĩũkaga ikĩhũraga thoguo ĩkaimbaga etereirwo kauma mbũri na waracĩirio tene warĩire ciothe nginya cia thoguo thoguo nginya njohi yaku ndakanyua to mũnywĩra waku thoguo ndagĩkinyia mũnywĩra waku tu ũranyua gwĩ thoguo nĩ kwehererio roho wa Ngai njohi ũranyua thoguo no anyuire mwaka na we nĩ inyua rĩmwe nĩ gwĩtia ũguo rutĩte ritho gwĩtia thoguo ekĩnarĩ kwĩ wambũi wake wĩ Nairobi kwĩ Wangari wake waumagarire na nĩ erĩgĩrĩire atĩ athoni magekĩra kĩrigũ ngari haha mbere kĩmini basi gũke kĩna kĩrigũ haha mbere no ũhoro arĩkire tene ũthoni wathireire rĩ rũirũ rĩu nanyue ngathĩti ĩyo yauma mũirĩtu ũragirwo ngathĩti yauma mũhiki woragwo nyarari cia airĩtu because you have become gold diggers and that's what you are doing. Roho nĩ ũthiĩte ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ũthingu wa airĩtu na ũtheru hamwe na ũhoreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaĩire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ matigĩte njaga ndũrĩrĩ imarutĩte nguo menjaga na matuĩtwo njaga nĩkĩ nĩ kũreka roho wa Ngai wehere roho wa Ngai nĩ ũkontrolaga mũndũ roho wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ agiragio kinye hana roho wa Ngai nyakinyaga speed. Let me tell you, I know you are beautiful young men, I know you are strong, I know you are mighty, but let me tell you, slow the speed nĩgetha na ũngĩka mahĩtia ndũgakorwo weka manene. Unajua mimi naendesha gari, I'm a driver, I'm a professional driver. Ndwarithĩtie ngari mĩaka mĩingĩ nĩ ndwarĩte matatũ nĩ ndwarithĩtie bathi nĩ ndwarithĩtie marori. I'm a good driver if I may say so. There's one thing I know, speed ĩrĩa niĩ ndwarithagia ngari nayo ingĩhĩtia njĩra no hote kũrikava gũcoka njĩra ciakwa na ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ because I don't speed. No safari yarĩ ĩngiuma Kiambu ĩrĩ tũrathi kĩa Mũmbi emisi kabara karĩa kĩharĩa Jakaranda kaira mamenye nĩ morire makoragwo nips marorete Juja. Speed ĩrĩa mathiĩte nayo kũhĩtia Junction
section emwe ngari yo ithika koguo they will waste a lot of time gucoka magomano to ne megutengerete muno riu andu itu ni mathire muno kwenda gutonga ona utuku umwe mathire kwago ni magiranirie maundu roho wa Ngai ndariho ora nginya na ithu ahunjia atukunyita mundu toyo urare okimukochi kuja kuguru ugu kuja fiu ayeke aga ukekia akaja na ikali yo kaza kuja tembea Yesu anakuponya ruka Yesu anaponya ya mguu nyosha mdomo rudi modone aha kanithoka uga boye no tware kigathi kwa mweni ikaringo ngiri yayo karingo ngiria nitutengerire muno nituthire muno nitwendire mbia muno nitutengerire muno oya moko makuigurira Ngai njoka njehererie roho waku mutheru ndukanyingate nyume hari we na reke mundu ndamenya roho kehera no age kumenya kehera wakenya wewe roho ine wakwa muno you are in my spirit ora churu gutera kumafutithia Samson ndamenyire roho kehera thira ni buku ya Judges chapter 16 verse number 20 Judges 16:20 and ora me roho ine mafuro wagoguo. May God bless you. I say may God bless you. Amen. Nasema Mungu awabariki. Dokanareka cooperate utari na roho. I'm telling you kule nje outside there things are dangerous. My son decided to come back running. Ona kegui onire kafafava ahore na dikaume harewe. Ukira kegui geke kegui getiretha no baba ni aretha koguo reke njoke na mucii tiga kwenda kuma roho-ini wa Ngai ona rira waigua you are so down ndokasi iraga Ngai ndukeherie roho waku tondu ngamambaga gukuirigurira nigetha akoige handu wi wika ako attack ngoma ndaki kwata kohenia you so high taru thaa ici gutakire mundu ngiata kone ngoma guku we are under cover we are under apostolic cover now. We are under apostolic cover. Siko mwajia mauma haha. Ona gukire umagaririo ne iria koragwo nacio. Cio tigwo hare. Ona irarora tha ai karire. Taru andu othe makire akiru ona mundu ngoma ya mucaneri atarakiaria. Haria. Tonera menya we guku ndungiaria. Egwetereire ri haria na haria. Ona ngicuhireire ngeti uguo iri gwa makana okiuma. Ire ngoma ire ingi yoyo wakwa ni hende umite icuhite haria iguru. Wakwa ni hende okite ntukona tuona na isade egwira haka ugekinya haria you are the same lady the same man talking the same saying the same ngoma ya uiru umetigirio hato guku ndingiingira ona irarora ugwe karigo niki mathe ameka mzee ameka kairi mara marero atia ukiuma haria ingire na thaa kenda no ukorwo urumite ciana ciaku no uko witite ciana ciaku ciho mbere ya thaa 10 no ruma muthuri mbere ya thaa 10 no ruma mutumia tondu you don't operate within roho wa Ngai ndore thiini wa roho wa Ngai ikondo tukinyita mundu wa Ngai no kanjia guthomera ingire mukenu muno ni atiririri bururi 16 mweri wa 20 agikimwira atiri ni Delila ndogicoke 19 nari andu mamenye no nake Delila agikireka akome maruine make agita mundu agiuka akimeja ciohe icio mugwanja cia njuire ya mutwe wake agigitika kumwagithia hinya naguo hinya wake ugikimuma agikimwira atiri Samson we mukore ni Afilisti nake agigiukira toro akiuga atiri ngumaja ndiri farife tathikiriria ikanitha ona kwa wahota riu nginyanagia hau twakinya no nyende mundore tondu for sure ringirothoma Biblia githungu kana githwairi so flow is not the same tori ngiharero akimwira atiri akuregwa tha uthi riu kona tora henio kato hudra fashion yemo nega to flow you can confirm later
Oyo ne Samson. Nena mutumia wetagwo Delila. Riu mari. Guhuthira muiritu ri kuhana ndakahingo. Muiritu tangihingo kuhunjia nake ne oke. Tondu hati hega. Ndute kuhingo katu. Thank you. Thank you. Inyo ne mukuhingo. Poreni. Thino ne gukimurituhira muno. No muthamire. Good. Thank you. I love your walking. God bless you. Yeah. Yeah. One Delila. Ndakuhingo. Na Delila kwao kwa Filisti niwe wale miss kwao tunataka Miss Kenya na thuretwo ni athuri na kavetwo ni ma judges aria mavetaga iritu aria thaka na marakinyukia akiheo wira na besha ikiamurwo gitutu gia kuriha Delila if at all ni akarehe Samson emokuo kana muoyo ukamweni kadokasi katiriza mwoni mundu atare roho wa Ngai guthiaga tatukanai hau anaire tu athaka onao na ega na Samson ne jamba na ne yeshiria kuhikania no tonda na roho wa Ngai roho atomahituke uyu ukorwo atari to newe witwarire ngoma atomahituke uyu to ndari Ngai-ini yanjire kongatheria aciari na kwaria uru tondu ena hinya na roho wa Ngai ehe ginya choices iria urameki mutire na Ngai niki arakohereria mundu muthaka mwega agakohereria ungi muhoreri agagutigira ungi uyuirwo ni ngoma airetu mari magana maingi kiuria ni giki kuma kwao ginya Timina ahitukite thaka cigana ni tondu ndari roho wa Ngai mundu wina rwake ahitukaga ngui akarumwo ni mburi kaituka ngui hau jana itikwaririe o mburi tukaigwa ha mburi mundu ina mwake agaga gutemwo ni mabati na mabanga kuria atinda agituguta na kirima akainuka muci agatemwo ni nguo ya muka akihituka oguo muka uma na kinyamu nguo-ini niki wadihia nakio ni muteme muno makirora niki mucibi kia muka gitwikire na atinda mijengo na ndatemwo ni mundu weheirwo ni roho wa Ngai kuma kwa Samson ginya Timina kwa hiyo ile ahiki lakini aliwapita hakuwaona tondu ngoma ni afangite Samson ni wewe nigukuonia nyina na ithe ni mang'otha niwe niko ngathiana kwaga kuigua tondu ari na hinya ahingura mwanya roho wa Ngai ehera Samson atigirwo ki ushaba na ugaku no rume toka ndeo yakinyuka giugo ene gutire mundu Ngai gutire kindu kiuru gukuthita mundu rume oyo no ahuri arume ari aki iyo korwo stress ginya hariwe ginya toro aririkana no ahuri andu othe sisi ari mundu rume igo ya mundu rume hiro ikirito igo ya kawaida mundu rume othe kwa na igo mwitio a mundu rume reka wongerera kaundu kangi ni Ngai nikirona mundu ta Bolt nigukorwa ino wacinde andu othe athi ihenya urore ginya metu haraka maroka mahoreire ngatirin urore we arumira gikaga atia imagine ikaga kinya ni kuonia na kemuthenya roho wa Ngai eherire ahitukirwo kinya ni ihisi South Africa finally etegire we mwene aguote ni etegeka uguo akiumira agikoma agikara thia kirorera makirikia kiuga ni ndeherera mahenya maringo pride comes before fall rocio murigaini wona tarete ya gwagwa ndo ngemwira gwagwa te kwa mundu kagwa guo ona no age kumwaririo ngona te gukugutha mwike o utu no nyita hara ndakwira Samson itamenyire for one mutumia uyu rire ingirira maisha-ini ma Samson na makiendana ithe na nyina ni maregete na kiuga ni ndingena muhiki uriko ithe makimwira akira nyina na ithe ngurirai ucio nie niwe ngwenda ni agiukire na tondu okari mahurukite nyumba ri Samson ndarona red flags ni federa dune tondu mutumia na munyita kienda kamwira darling babe
akanjira atiriri kiundu giki giaku gia kuhura andu mbara ino uhuraga ri kiaumire ku akamwira niki ndu oroguo ndathomire ngathiti-ini kamwira ya ndu nyendete ndua kamwira ruga ni ngukwira agoka ningi njira akamwira ndekire uguo ndonire movie ndu nyendete agoka ringi riu mutumia akimenya mwire kimwira ngijoha moko uguo na nga ciogothetwo nga unyite nga wogothanie ujohe moko na maguru ingihana arume ari angi wa mbere akimuhe njohi emuriu akinyita moko akioha arikia kuoha kwina andu nderira aigaga ku nyumba karumu ga thiini ahithite agathia kameta mario kou no Samson ndoi makeroka ire ni ndoha mundu nake Samson yaguthuka atuagaga ndigicio tarurigirwa burana nderira akarira maithori maria mohinga mareragwo ni atumia atumia na maithori ma comedy mema kehana magi ma comedy gicunjĩ kĩa 99 gaturumo ĩmwe gaturumo 9 gĩa atumia ni comedians including mami akarira maithori makomwira darling ndunyendete nona uria wanjika kamwira pole nona rucio after lunch nĩrĩo ngakumburĩra ũhoro wo agoka akamwira ũngĩ Johana mũnyororo nyororo rĩu tigana na ndigi nyororo mahana arume arĩa angĩ agacoka agoka akamwira Samson afilisti agokĩra agatua akeribariba ũguo akabanga karũgama guo nja akamaga kamwira nona ndukujirita ndungitua wona nayo no watua kiuria kia mbere Samson yagirire kwiyuria ajoha etaga cio niki good atendare na roho ni athiete niki atarakura na red flags na niki ndirakurire mundu ngikoya rohio akugereke oinamirire rohitukia kwire sorry tuketikire sorry iyo murekere no thie pio no agakuraga ucio no agakura mutumia angigutesti na thumu ngai aguteithia kwaga kuria muthenya ucio no menye ciuma na thumu thama kou waingatwo kanitha uke guku I have a friend of mine na ndĩraugĩra gwo TV-inĩ aratũire hegwo gatata kama kiure cai-inĩ nĩ mũka finally higo ciake ciaringire ciarĩ ka mũnyaka nĩ gũkorwo America would have been dead na igo macini-inĩ nginya mageterera hitho of that higo ya mũthemba ũcio no nĩonaga mũka nĩ mũrogi no tondũ roho ndarĩ ho you are not noticing the danger na ngĩ nĩ gwĩtigĩra kanitha na iremba ici kaba ũragĩrwo kũu ndini ndĩkone nĩ ũrakĩrutire kana nĩ ũrathamire na to nginya ũkĩrute no ũthiĩ kũngĩona kĩo ona no ũke gũkũ na ningĩ gĩthi gwakwa rino these people knows ndĩmera no ndĩkĩohe anytime na ndĩmwĩraga ũguo no ni urona when ni urona on a relationship ire we thini wayo ndorokasi mundu akuhikitie no arakuhura no roho ndarakuonia uyu akirie gukuraga tira mundu uragagwo ni mundu muthenya wa mbere ni akoragwo akugeretie keri gatatu no roho waku ndoro tondu ni wehereirwo you can't sense, you can't feel, you can't sense, you can't feel, you can't sense, you can't feel at the oil. And wagiro koyorio todo Joha eta Filistia kometa kameketa moka makame ekometa moka maruge ekometa moka mare moka meketia ate na finally agacoka hau akarugirwo no mama ucio na akaria na akanywa ano atumia ara turathoma ngatheti-ini muthuri na arakura kaingĩ nyina ng'ani nĩ ndĩkũra andũ ngehera hau ndũgatunywo gĩtambaya kĩa Dibora. Finally, tutakusoma kwa news. Tutakusoma tu kwa news. No roho wa Ngai hatari thĩinĩ waku wakomenya ĩno nĩ ngoma. Roho wa Ngai ehera, you are gone. You say yes. Ũrĩtĩkaga every call. Waigua mũgambo ũrĩa watherete no ũgetĩka. Tondũ mũndũ herwo nĩ roho wa Ngai agĩaga mũkoroko. Ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gwitũ tũtiarĩ cabaci cionekaga ndithemba. Tata Ruthu acera gwitũ. Eu tata ngiokire ndamenya mami nĩ kuruga cabaci na ni hĩndĩ ĩyo ngũtinda area ĩyo ndĩ thĩinĩ wa roho wa cabaci
Ndikehera hakuhe na mami u. Ndire nyumba to nigukumwo. Ndiricaini oguo murango-ini. Mami angehetia ete Njeri witu uge. Njeri! Ni ndetekaga. Ngoka kera ndeta Njeri. Ngoiguite tari ni. No ni mwite kimwite kira giki ni kia mukoro. Mundu mukoro kundari kundu guretanwo atatonyaga. Tua niwe gwititwo. Hari utigano wa gukoroka na gwathika. To gutare cabaci ndiateng'eraga uguo njititwo ni mwene. Ningetirwo na matatu ngirite. Hari utigano wa mukoroko na gwathika. Ngwiraga tondu ithu gwitu ni kwari rugio. Ndiye mami arutite kwa thungu kuria marutagira thungu wira. Rwari rutungu muno uguo. Ana rwathi rukaga itura muno kuria ara mahandaga ngano mangihotire kuruga cabaci. Riu wira wakwa to ni ndari munini. Tu tukitwari tunini muno. Wira wakwa ari kumenya rwathi kwao. Mahe rugio uguo ngaya thabari. Rugikinya uguo ndaruhe like 5 minutes. Makaigwa hodi. Ndaramo na rugio. Adire mutume ni mundu wathiki wa mukoroko. Wathiki na winyihia. Uria wi thutini ya cabaci. Ona andu mareyukithia hari wi uguo kura na thuti na wendo. Urana last na wendo. Turaikoroke ta hende mugo na muthuri murata wakwa muthuri wa kiama turona andu manyitani togo ciande. Njira ya bypass. Bypass ni kundu kwa kunyitanira kiande no muguthwo ni nduthi. Tunyitete muhiki uguo. Muthuri ucio ndamuria atiriri. Ndori muthuri ucio. Uyu ni wendo kana bia. Aranjira ni tumorie. Turaciro ngari turarugama. Muthuri ucio aramoria muriega gikuyu. Uyu ni wendo kana bia. Muhiki arauga ni yake. Na cheni. Tuacheni. Mabio bio niki kiratubira mundu mega kwaria. Ni muhiki thutha wa kuona ni mwato wake turatego. Ari acuririe. Roho wa Ngai ehera kira gitikogo ni mukoro. Wa witumaga kundu tegutumitwo. Riu ndakingira kuria ndaingiraga ri. Ndetia rugio na no hindi rwa kinya. Rwena ndagika ta 8. Ngero ui tutingikune thaa ici. Ni ri tojia kuruga no wetereire. Hindo hena ta igere ha. Ni ngugieterera oguo. Ni to nginya ngekirio. Njeterera ndi busy kanua. Hau ndiago cia kwa ici. Ndiago ici. Rugio rugikarekererio. No kwaria madiuma moto. Ona mami ndoi ndi kuu kwa rugio. Ona ndire mutume ni mundu. Ni thuti ya cabaci ya numereri yako. Roho wa Ngai ungiehera utongoragio ni feelings, emotions na thuti na gutire handu tangiuga ye. Samson ndaramenya no ni thu nyumba. Tondu akiraga keri bariba. Roho wa Ngai ari iguru riake wa bara. Thomera hau twendire. Agikimwira atiri. Akimwira atia? Samson. We mukore ni Afilisti. Nake agigiukira toro. Akiuga atiri. Gumaja deli farife. Riu ndarira ehaha eroreire. Tondu rita ria muico kairitu gaka ni kahapenire gwika undu wa mwanya kumukomia ciero-ini. Amukomia ciero-ini na ni amuhete kindu akario. Akimuthathaya akimwiraga reke umuthi nyone wendo waku na ngatinie mutumia waku. Uhenagia niki hihoro uri wa mariu ndia nginya Samson akometa hu akimwira nona ciohe ici ciakwa imutwe cia njwiri kou nikuo hinya wakwa uhithitwo riria umbũrire hitho ya Ngai kawega ka Ngai karia gatigaire to maundu ni meri kuingatwo umehe Ngai na kuhererio roho riu Ngai akihera biũ nginya we mwene. Samson agitigwo wika mutumia uri agita mundu amwenje akimuoha moko agicoka agita kinyuthi akirengo ikundo ciothe mugwanja ka agitigwo Jordan agicoka akimunyita akimwira Samson Afilisti aya. Samson nake haria komete akiuga atia nduthome akiuga atiri Gumaja deli farife. Ota uria njikaga mahinda maria mangi. Uria njikaga riria ringi. No riri. Ndamenyete ati Jehova ni amwehereire. Ndamenyete Jehova ni athire. No ugire nguruganja. Deli farife. Duake mikanda. Njike otoria njikaga. Wewe haha
Nĩ ũrĩa wĩkaga ũkona mbia. Jehova rĩrĩa akehera ũkauga ngũthiĩ ũrĩa thiaga. Njĩke ũrĩa njĩkaga. Na hĩndĩ ĩyo ũkarara thĩinĩ. Mũthenya ũcio ũkarara thĩinĩ. Tondũ agakorwo eherete. Mũthenya ũcio ũkanyitwo hatarĩ gĩtũmi. Ũkerwo rori yaku nĩ yakinya pavement. Ũkerwo ngari yanyu ndereba uma mũrĩu na inyuothe nĩ mũingĩrire. Mũkandĩkĩrwo nĩ mũkũingĩrĩte ngari na andũ excess inyuothe thĩinĩ. Roho wa Ngai ehera. Wĩkaga ũrĩa wĩkaga. Ndamũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Hamani. Hamani ndarĩ kĩndũ ekire tiga kũnyita Esther magũrũ. Na nĩguo mũtugo wa Ayahudi. Kũnyita mũthamaki mũndũ anja magũrũ ũmũthaithie ũkĩrĩraga. Nĩguo warĩ mũtugo. Rĩrĩa akomire akĩnyita Esther magũrũ. Nake mũthamaki akĩingĩra. Akĩmũra ũguo nĩ ũkũrũnda nginya mũka wakwa ndĩ haha. Wega wa Ngai wa kweherera ũmenagwo nĩ gũtheka. Kũrĩa ũtũire wendeirwo. Na nĩguo kũnyũmba ũgatheka ũgĩgĩmũthiria kwĩra. Eheria magego mahana ma ndigiri. Na kwendete nĩ gũtheka. Mbere ya kwandĩkĩra message I love your smile. O smile ũyũ nĩ ũkarumwo. Ehera ta ngũrũ ĩyo theka ta kĩrimũ. O kĩrĩa ũrendeirwo. Nĩkĩo ũrumagwo nakĩo. Mbere arakoragwo ũthiaga wega atĩ na ũrĩa ũcũgaga ũguo. Tikenaga ũguo ũthiaga ũguo ũcũgaga ũgĩthi. O mũthuri ũcio no agakũra magũrũ maku merĩ nĩ mocoto. Merĩ. No arakinyũkia ta kĩũgũ. Wega wa Ngai wehera. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthiro ũkoraga mũndũ. Na kĩrĩa gĩatũirie Daudi nĩ kĩu. Baba ndũkanyingate harĩ we na ndũkanjehererie roho waku. Tondũ icio ciehera. On arama koraga you are smart, they'll be against you. They will be. Hamani ndarũndũkĩtwo tekagwo. Ona kona mũndũ ũngĩ warĩho angĩanyitĩte mũtumia ũcio magũrũ. But Neema imeondoka. Neema ikiondoka, you'll be accused for what you are loved for. No nyita kiugo kĩu as a parting shot. You'll be hated for what you were loved for. Ũkarumwo na kĩrĩa kĩrarĩ your strength. Ũgokĩrĩrwo na kĩu gĩaku kĩega. Todo glory yehera oi tutoirio ne riri Ngai angĩgũtunya riri ũhana nyamũ iria irũgana gũkũ igũrũ ũtiganu witũ na nogo na ngema nĩ gũkorwo ithuĩ Ngai atũhete riri ũhana wake otherwise angĩhera tũkĩhana ũguo ũrĩa kire Nebukadneza amũtunya riri wake cokire gĩthaka ta baboon ta gorilla Otoirio nĩ Ngai angĩheria roho wake ũkũbihave ta nyamũ nĩkĩo kĩrĩa tũmona mũthuri mũgima agĩkoma na kana gake ka mĩaka ĩrĩ macira mathoni harĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa arũme tondũ arora mwana ũcio ũguo riri wa Ngai ũtarĩ ho one mũtumia mĩaka 70 na mwana wa mĩaka ĩrĩ na gũkũ icagi-inĩ kũnyuagwo njohi cia ibango mũtumia athiĩ arũĩ na mwana kana athiĩ mburuguto ta njege ta nyagahĩre orio nĩkĩo ũteng'erete ũguo nyina Naomi akauga ĩhĩ ndatiga mwana nyũmba na ithe ekuo ithe ekuo ti ngoma ekuo ti Saitani ekuo ithe ekuo ndatiga mwana nyũmba na baba wawe ekuo tondũ riri wa Ngai wehera nginya iria itarĩagwo nĩcio icama mũno ndenda kũmũra kaũndũ maandĩko maugaga mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ agĩtaga gĩcama no mũndũ mũhũnu nginya ũkĩ nĩ aũnyiraga ndamwathĩrĩria ndamwathĩrĩria bothi nĩgetha nginya indo ingĩ mwacio na mũkanyira guo nĩ ũkĩ but I'm good ndakora mũndũ mũhũtu nginya kĩndũ kĩrũrũ augaga gĩcama nake mũhũnu nginya ũkĩ come okay thank you na nĩ ũkĩ kuga nĩ mũkĩ nĩkĩ tondũ nĩ mũhũnu Ngai aramũhũnia nda nĩgetha mũtikagũrwo na ũkĩ mũtikagũrwo na indo ndũrũ mũkĩonaga ta icama atumia erĩ Samaria roho wa Ngai wehera igũrũ rĩao marorire kana ũguo makĩona kahana gakoima tarĩ gatũrũme makĩrana wakĩarie tũrĩe kana gaka nĩ tũrĩe nĩguo mwarĩ wa baba thomaga Bible makĩguthũkĩra kana makĩrana twana ũrĩa na kahĩrĩ togĩrĩre tũrĩe twe kiuga tondũ kwĩna ng'aragu tũtikũrĩa twerĩ mũthenya ũmwe nĩ tũrĩe gaku gathira wega twatũra mũtwe rĩ na thubu twaninarĩ ningĩ twaguthũkĩre kaũ gaku ndenda ũrore atumia erĩ Geneva ũikaire thĩ handũ na mũtumia Pastor Mũrĩithi mwetereire kana kahĩ atona mũtiroya thimũ ageni matikamenye mwĩkana keriko mũtumia na ruo rwa mwana rũũyo nĩ mũtumia ta imagine your son eriko ngoma akinyagia mũndũ hau roho wa Ngai yehera you can eat your own son nĩkĩo kĩratũma atumia agĩtĩo ta mami witũ haha mama mũthoni ko mũtumia wa gĩtĩo toyo tũhete gĩtĩo oyete kamwana taka karathoma Bible
tene kwa koragwo na koriu tondu itho muthoni arathi atindikitwo ni matukuri riu gaka gakanyitirira mwaro matiguconoka. Have you not seen that? Ciamani nduonete uguo maundu maria Jeremia arathite ni makarehe kirumi tondu ugire tiriri riria ciana ciaihe ikona nyina iraero na rindi muri tugo kaingi iraero ni haha niho nyameno niyo itagwo iraero ino ndiagire kuonwo ni muruguo kana mundu arikaria muruguo kuu ni kumwonia njaga no ngenda gitari naruo na tiraero inyu muramonia nginya ithuiro roho wa Ngai ehera Delila is the winner. No roho wa Ngai eho Delila will have headache. Mwaka uyu murohe Delila anyu headache. Mwaka uyu mundu wothe wi hawe na Delila arohe Delila headache. Arohe Delila stress. Delila ni agie na stress tondu kiu endaga kumenya ndekumenya tondu roho wa Ngai ari iguru riakwa na ni anjitireirie maguta mutwe. Wagwo Delila wakwa roho wothe wa Delila unginyagira kenda kumenya the secret this year Delila will have